Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria.
tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wangorwe no nyehererie maruo Shaddai nyehererie ruo Ebeneza utorora ruothe okera gorweno ojehererie iwayo eriapo nyehererie ruo utorora ruothe okera gorweno ojehererie ruo Ana wapanueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Neheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Neheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Neheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Neheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ũjehererie ruo na twĩhokere ngoro citũ Mwathani witũ nĩgetha tũhote kwehererio ruo nĩ nyĩmbo njega cia hũra ngũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngwĩragwo na no wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana.
Lois Ndamaio aroiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ amenyereire. Ũcio nĩ ũira mwega, Mwathani arogocwo. Veronica W Karuba akoiga amen. Ellen Mushene akoiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ankariuki akoiga amen. Faithese Mercy akoiga amen. Margaret Wairimu akoiga asante. Eric Maina ndatindio o wega nĩ Mwathani, ndĩna thayũ na gĩkeno nĩguo. Nancy Wanjiku akoiga praise God Bishop and the Theophilus Family Church, karibuni sana. Munguti Steven akoiga amen, amen. Joki Rahab nĩ mũndĩritũ akoiga ndatinda wega, menyereirwo nĩ Ngai. Waithĩra wa Njora aroiga arata Mwathani mũrĩ arathime, amen. Mwarĩ wa Sayuni ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wega wake ũkanjigana. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩguo mwandĩkaga Gĩkũyũ wega rĩ, kaĩ mwathomete TKK? Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte ha mwarĩ wa Sayuni na ndatinda na thayũ na wega wa Ngai ũkanjigana. Nĩ Wanyoiki akoiga good evening Bishop and the Velas family, be blessed all. Thayũ mũingĩ wa Jesũ witũ. Stanley Monye akoiga ndatinda wega, Ngai nĩ angĩtĩire, amen. Milka Gitau, my God has been faithful, amen. My God has been faithful. Hana Wambui akoiga ndatinda wega na thayũ wa Ngai Bishop. Dorcas Gitau akoiga ndatinda wega. Margaret Wairimu akoiga ndatinda wega na thayũ. Virginia Mkina akoiga amen, ndatinda amen. Nake Mary Drango akoiga stress free, thank God, amen. Ngai witũ mũrathime mũno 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 mũno, na mwĩke wega na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Karwasuka akoiga ndatinda nesa biũ, Bishop I thank God, amen. Milka Magere Waicari akoiga amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Esther Wanyoike hakwa ndatinda wega, Jesũ nĩ amenyereire ndĩna thayũ. Na nĩ mamwe na thayũ wa Ngai. Monica Wothaya tukinyĩte kũ? Nĩ arũga mũno. Okay, nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai. Selina Kanume akoiga Bwana ni juu ya yote. Ngai akũrathime mũno. Bwana ni mahinda ya yote. Ndinanyita ũrĩa kwendaga kuga spelling hau nĩ kũrehe gathĩna hanini. Ngai akũrathime Selina Kanume. Githĩ tũtiakĩona ũrĩa kuona ũrĩa na thayũ wa Mwathani. Ngai akũgitĩre na gwĩke wega. Esther Karaja, my day was great in the Lord, amen. Esther Karaja, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie wega-inĩ wake. Damaris Gure, I thank God my day was full of peace of Jesus, amen. Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ ndaigua mwĩna thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Thayũ ũyũ rĩrĩa twĩ naguo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Ta tumũra kanua gaku ũrĩ o harĩ ũrĩ, tũheyo rwĩmbo twĩre tu Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai na gũkorwo wĩ na thayũ wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana Stephen Muguti na ibuku rĩrĩ rĩa wĩrute gũthoma Gĩkũyũ na Fred Kago, na nĩ mawĩ wa tene Stephen Muguti. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Korea Jane aroiga praise God Bishop at the church, good evening, tuned and blessed, amen. Ngai amũrathime na mwende mũno na mũtũũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndona Esther Nyoike akiuga amen. Margaret Wangari and Kimotho, Mary Robi, I had a great busy day, I'm blessed. Mary Robi, Ngai akũrathime. Na iyo sani ndaraigua wega haha no nĩ arakĩnyua gathubu ndarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra wa Njora nĩ rĩrĩkũ rĩu narĩo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mabuku marĩ maingĩ marĩa andũ makĩruta gũthoma Gĩkũyũ namo. Ngĩenda kuga Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sorry, Bwana ni mshindi. Rĩu no athondeka. Ngai akũrathime mũno. Na mahĩtia mathũkaga ũgĩcokera. No ũtegũcokera rĩ, no kareke mbica gũtikoragwo na mbara.
Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire mwena-inĩ wa Facebook itanamwĩra ũrĩa ndĩrenda tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Tuigire mwena-inĩ wa Facebook tuone andũ arĩa tũkĩrĩ nao icio namba nĩ cianyiha rĩu. No ndĩrageria kũ-imagine Niketi Wanjiwĩho, Kiki wa Mũnyua, Sena Njoki, Margaret Ng'ang'i, Jane Kafula, Ngai amũrathime mũno. Siko Njoroge, Jennifer Gĩkonyo, Margaret Ng'ang'i, Bija, Benson and Place, Ngai amũrathime. Kellen Jane, Ngai amũrathime. Nĩ ndona mwĩkuo, ĩyo nĩ thikĩtwo nĩ kamera yakwa, njigagĩrwo ũguo, hingagĩrwo kũhingĩrwo nĩgetha ndore kamera. Rĩu no ndũthĩrĩirie wega. Praise God Bishop and Church, Nancy Kongo, Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndakena nĩ kũmuona Duncan Bogo, Jane Kafula, inyuothe nĩ ndakena nĩ kũmuona na Ngai amũrathime ona Mĩrĩgĩtũ. Nao ndaona Gerald hau, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jennifer Gĩkonyo nĩ gũcokerera acokera. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Toya ikinya rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ona kuoya thimũ ĩyo yaku kana nĩ kompyuta yaku kana nĩ kĩ ũrahũthĩra, ũhote kwandĩka message, ũrute wĩra na kanua gaku, uge atĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ũira ũcio ndũkenagia Saitani, na atũmwo mahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Ũguo nĩwe ũkuoya ikinya rĩega na irũmu rĩa kwambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengio tondũ wa thayũ ũcio akũhete, tondũ wa hinya ũcio akũhete, tondũ wa ũtoranio ũcio akũhete. Ngwĩraga gũkĩa na gũtuka wĩna thayũ na ũkiugaga Jesũ nĩ mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo tũkũheo rwĩmbo, na no ndĩrona andũ arĩa mageraga mwena ũrĩa ũngĩ, Anigeria na arĩa nĩ ngũbingũra nyone nĩ arĩkũ. Nĩ kanya Ngai atũhete ga kũmwambararia, ga kũmwĩra nĩ thengio, ga kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũguo we o ũguo waiga nĩ watinda na thayũ, nowe gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ngai ndĩ muoyo na nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengio tondũ ndirĩ thimũ hũrĩirwo ya kũmakia. Ndĩmwĩraga ithuĩ tũikaraga na thimũ ta andũ arĩa magũrĩte matatũ Kenya na mabũrũri hihi marĩa mangĩ ndikĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona thimũ ya ndereba kana ikanga wahota kũheo riboti ĩngĩ ĩkũinainie. Mwathani arogocwo. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ thimũ nyitĩte ya kuma gĩcagi atĩ anga mwana waku ekire anga rũgano rũthire, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tũrore mĩena yothe na twĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai amũrathime. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathambina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo ni njamba iria ikahota
makinegenia Musa Jehova marikia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere na Ngai wakwa mwathani wakwa ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no nene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno, ndakwĩnyihĩria mũno wĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, wĩ ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na angĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Shaitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ.
tukwario maundu mega maria moimanaga na kuriwe. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio kigongona kiama. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni wega Ngai thayo witu, ni wega Ngai gikeno gitu. Twi hariwe utuku wa umuthi, twi hariwe hwaini uyu, twi hariwe muriithi mwega. Turithie ona mahinda maria tugukorwo tugithie gukoma na tukerigwo. Twetigithukanitie na magongona maria mothe marutagwo riria kwinduma. Tugetigithukania na uhoi wa mihianano, na tugetigithukania na maroho maria macangacangaga mahinda maria andu makomete makerigwo. Maroho ma guikio kuma kusimu magoka kugia ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ni twamathiriria gucoka kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Maroho maria maikagiria andu aku moimite tuburi-ini, Jehova muthamaki wa thamaki, twamathiriria makome na matikarahuke, ni tondu kuriuka kwa andu aku ti gukinyu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twetigithukanitie na maroho mothe moru ma Saitani, na tugetigithukania na wira Saitani arutithagia andu riria makomete makerigwo. Angi ni mekoraga me maruga-ini makiria na makinyua. Twetigithukanitie na maruga ma daimono, twetigithukanitie na nyama cia Saitani, twetigithukanitie na irio cia daimono, tugetigithukania na unyui wa indo cia kunyua wa daimono riria tukomete tukerigwo. Twi moko-ini maku we muthamaki wa thamaki, thamakira uturo witu ni tondu niwe twendete. Ni tui ni uri hinya na ni uri hoti, ni tui wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayo witu. Na twagucokeria ngatho na twaiga moko-ini maku, tumenyete mbara cia nduma ni uguturuwirira, na uru wothe wa Saitani uria arahuraga riria kwagia nduma ni uguturuwirira na ni tuhotanire. Na twaiga hariwe tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Tugahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu, ainanere ngoro yakwa.
gũtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũkia Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũkia Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Mwathani arogocwo mũno nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu reke Mwathani oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ Mwathani arogocwo mũno nĩ rwĩmbo rwega rwĩna Ngai mũingĩ na rwĩna Ngai mũnene Bwana asifiwe sana na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka kwĩhokwo na kwĩhokana nĩ twanyitanĩra tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na ũnjĩre ira-rĩ tũratigĩrĩire ũhoro ha tũratigĩrĩire rũgano ha Bwana asifiwe sana ũmũthĩ ngwendaga twarie na twarie ũhoro wa ngoro ici citũ twambe tũtige kuma nja na twambe twaririe meciria maya maitũ ta njĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia Bwana asifiwe sana
Undu uria wicukagira uhonokio-ini ni uriku? Wio kiui kana ni urikitie 100% kana ndurikitie? Andu othe mangiurio ri mangiuga ni urikitie, ungiurio ri mangiuga ni marikitie. Andu othe mangiurio mangiuga ni marikitie 100%. Mundu wothe angiurio ri oigaga nie ni ngathie iguru. Ona aria me irabu-ini ri githe ndũigua makiina ringi ngũmbũka nyume thi? Na hakinya ni gukiuga mombuke makinye riera-ini ri tondu ni ariu ri matua kũmbũka makagwa. Bwana asifiwe sana. Undu uria uracukirwo kana undu uria urecukira ni uriku? Tamba utigane na uria andu moi rugano rwaku. Undu uria we urecukira ni uriku? Meciria maku marecukira atia? Ngoro yaku irecuka atia? Mwiri ucio waku urecuka atia? Wethukia wokira uguo na warugama uguo ri ni uraigua muru wa Ngai angiuka ndagika-ini ino to ngithie? Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ndiroria atiriri, undu uria we ungicukira ni uriku? Uhonokio-ini uria uri thiini waguo? Meciria-ini maku ri undu uria ungicukira ni uriku? Niki uroraga uguo wona gikahituka gigathie uguo kahituka ugathuka meciria ukariganirwo uma kiugo-ini, uma uhonokio-ini, wi muhonoku? Ni undu uriku uyu ungicukira we mwenyewe? Mbere ya tugucukiire ithuĩ ri ni undu uriku ungicukira? Mwathani arogocwo. Ndona Esther Angel acokia wega oiga ni hasira. Tongerera hau kianda hasara, hau kianda hasara. Bwana asifiwe sana. Ni uwi wonje wa Musa wa gutondoira ndwagiririe akona Ngai, no ni watumire agie na guoya, na guoya ni iherithia. Bwana asifiwe sana. Wonje wa Musa, Eric Maina aroiga kurakara. Mwathani arogocwo. Si hasira ni the same na kurakara? Acio ni marigania andu eri. Bwana asifiwe sana. Yes, uguo niguo ndiroria na niguo ndiroiga. Undu uria ungicukirwo ni uriku? Masekehara aroiga praise God family. Grace Maura aroiga kuhiukirwo. Haya. Naomi Wambui, I'm hot tempered. Mwathani arogocwo. Masekehara ucio ni uhoro holding grudges. Ngai witu ni mwihokeku. Githe ndwiyui? Githe ndwiyui? Na je ni muhuthi uhone mutu ucio thiini wa ritwa ria Jesu? Amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Margaret wa Irimu aroiga judgment gutuira andu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ui kuhiukirwo na matarania ni Stanley Monye. Henrietta Muthoni aroiga tumahasira sometimes. Karo Asuka aroiga I don't forgive. Josephine Jogu aroiga kwirihaniria. Meciria makwa George Kiarie. Ngai witu ni mwihokeku. And fear of not saying what is supposed to be said. Military akoiga kujam haraka. Mwari wa Sayuni kuhiukirwo na kurakara si hamwe. Jennifer Ng'ang'a ni guoya. Jennifer ni gutiga guoya ni nie nderawe. Na tutirigite kwaria na Catherine. Bwana asifiwe sana. Jenny Duta maheni gutuanira cira, not forgetting past. Maheni
Ellen Muchene tutikwendaga uge ameni tutikwenda gutwire ameni tukwenda gutwire atiriri undu uria wicukagira ni uriku Milka Magere Waishari kurakara hasira Agnes Kimani Gladys and hot tempered hey mwathani uguo ni takuga hangiuma mbara ungirigwo ni nako Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndenda kũigua Ellen Muchene ũrĩa ũkuga tondũ waiga ameni ndinamenya nĩkĩ waiga ameni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana na nĩnjũĩ nĩ ũramenya wathe waku John Kahĩge nĩ guoya rĩu ta njĩra atĩrĩ John Kahĩge wĩna guoya ta mũthuri rĩ nake Susan Kahĩge Bwana asifiwe sana haya Emlan SD gwĩtanga nĩ nyingĩ nĩ ciarũgwo nyingĩ mũno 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndona kũrakara na kwaga kuohanĩra kũhiũkĩrwo rĩu arahiũkĩrwo atĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio poor concentration sometimes Lucy Peters deception thoughts ũhinga na kũhiũkĩrwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Jesu Kristo tondũ we nĩwe kanitha wa mahinda maya rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũhinga na kũhiũkĩrwo nĩguo win clear music negative 100% Wanjirũ wa Njahĩ fear of failure nayo kwanja nĩ spirit njũru ya gwĩtigĩra gũtorio nĩ njũru mũno kũrakara na ihenya Ngai amũrathime na mwĩke wega ta Kĩmake ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Kristo Jesu angĩũka thaa ici no tũthiĩ Jesu mũrũ wa Ngai angĩũka thaa ici no ũthiĩ wĩna marakara maya wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ wĩna kũrakara na ihenya gũkũ wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ Jesu akĩgira kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ Mary Kaguma aroiga guoya wa kũhĩtĩria mũndũ Lois Damaio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nawe Ellen Muchene ndiragũtigithĩria tondũ ugire ameni arĩa hoima kĩũria ndũgũtũhĩngĩca haha twĩna Monica Wothaya kũiga tũmaũndũ na kũjudge Bwana asifiwe sana gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũĩ nĩwona wonje ũcio waku hau ũrĩ ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru na andũ gĩtawa roiga a lying tongue nĩ kũrĩ andũ me maheni Bwana asifiwe sana ni ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire ni ingĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno na stress no cia wĩra ũyũ wa mwathani arogocwo ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno amen ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ Ngai amũrathime mũno nĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũguo ndiĩ kana nĩũramenya wĩ deliverance-inĩ ũtĩrĩ gũcoka gũikara ũguo rĩ nĩ ugire kwaga kuga sorry ndinona ngũcia ũmũthĩ anga nĩ ngĩkũingĩrĩire mũno no atikĩrĩ ũhoro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana marakara nĩ mũtino na nĩ mehia wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru na tondũ nĩ maitũ ariũ na ithe witũ rĩ na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ Bwana asifiwe sana
ena twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ, wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai, akĩrĩ tũkona Ngai na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndithuta hau nĩ ũgwĩka atĩ kũremwo nĩ gũtua matua mega na marũmu. Hau kwanja ha kũremwo nĩ horu no wĩkore hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Githĩ ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire? No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau, mũraika wa Ngai akĩrũgama hau, tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Josephine Njogu ũroiga mathangania, nĩ mathangania na nganja, mathangania, nganja, thieya na mũhũthia, icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maspirit macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ, ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct, maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania. Andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thieya nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe na noho roho wa gũtaumaga, na mũhũthia na kũira na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara. Atĩ ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩsapoti kana ndĩkĩnyite, tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire ma hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga, na nĩguo akoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathi macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ũbumba, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra hĩndĩ ya ũngano mwamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maspirit mothe mana ma ndaimono, ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mathangania na thieya na mũhũthia na nganja, icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nĩ ũramũtũma. Akorwo nĩngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao, ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩ atondoiraga. Ndũkanareke ũhorwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ wa Ngai, o ũguo ũhana, ndũkanahũrwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara. No ũkũhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo.
Kwĩnyarara wonaga ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi, wonaga ta ũtagĩrĩire, na nĩguo Musa enyararaga. Tondũ rĩu kũrĩa rĩ, lugha ya kũrĩa ndiũĩ, ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire. Ĩnĩũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie. Nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko. Harĩa harĩ gĩthiri ngwĩraga nĩ gĩthiri wa Nding'ũri, na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko. Research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ, Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra. Athiĩ akora mũgũrũki rĩ, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Nigetha kiugo kĩhinge, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ, magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ, noyo tũinamagĩrĩra rĩ, akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua, ici nĩ itumumu, ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja, tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Bartimaeus akamũria, ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda ũnjoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona, na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanirie na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 okorwo ndirahĩtia 46, gũkagĩa thĩna iria-inĩ. Ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ, ndaramaka nĩ rũhuho, ndarĩ na nganja. Netwo rĩ, ndambire kwĩnogora, hatiarĩ roho wa thiaya warĩho, nĩ gũkĩra na kwambararia moko, makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ, ndaikarire atoimĩte kuo, tondũ mũthigari wa thiaya rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na thĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte, nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai, ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nowe ndarĩ thĩinĩ wa mũthigari-inĩ ũcio wa nganja. Amen. Onawe rĩ nĩ ũgũtuĩkania nganja-inĩ icio, rũmena-inĩ rũu, wonje-inĩ ũcio wa thĩinĩ ũcio, nĩ ũgũtuĩkania, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ atuĩkanirie guothe, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũthigari wa nganja. Ona ũthamaki-inĩ, tarora ũthamaki-inĩ, ũthamaki-inĩ ũrĩa Musa oigaga ndiũĩ egũthiĩ kuuga atĩa rĩ, Jesu ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Herode, ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Pilato, ndetigĩrire kwaria ũhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra? Githĩ ndwagĩtaũkwo na wemenya? No nĩ wona ũrĩa ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, ũguo no ũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yarĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atondoiraga. Ũguo rĩ nĩ atondoiraga, ũguo ndangĩhota gũkinya gũthiĩ kũrutĩra Ngai wĩra, tondũ nĩ atondoiraga na nĩ Ngai ũramũtũma. Mũthigari wa kwĩira, wa kwĩhũthia, wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha, ũguo ndũgetĩkĩre akume thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, no kona atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ona ndingĩhota gũthiĩ, reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ gũikarĩra gĩtĩ ta kĩrĩa bishop aikarĩire, tondũ ndiũĩ kwaria, ngũhunjia atĩa nĩ atĩa njũĩ. Ũkamenya na ũgataũkwo ũcio nĩ mũthigari ũrĩkũ, ũcio twerirwo nĩ mũthigari ũrĩkũ. Werwo hoithie rĩ, wainamĩrĩra rĩ, kũigania na ndĩ ndahoithia mbere ya andũ 5, ndĩ ndahoithia mbere ya andũ 10,
Ndida undu ucio gakugia ndukagiike. Bwana asifiwe sana. Ni undu uria uracukirwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Tariu ri ni kuri andu macukagirwo uhoro-ini wa iheo iria maheanaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ti inyuothe mukoragwo muri ehokeku na uhoro wa kuruta gicunji gia 10 na uhoro wa kuruta sacrifices. Muthigari uria urugamaga riria uraruta na riria utamburukia moko maku ni wa nganja. How? Wiguaga mutwe njuiri gaitika ona hahe koima kiria no ume tufue ni gwiciria. Mwathani rogoco. Ni kuri marutaga indo ciao manyitite na guoko guku. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tuheane cikoragwo itumitwo ni Saitani direct kuri we, nigetha ikurituhirie rugendo, tondu Saitani niyo ipolice ya Ngai, niyo imandiko ma Ngai uria moigite uhoro wa kuruta na kuheana. Saitani yo imothe, na Saitani niyo yatiriri ungituria ndu uthaithe Ngai wi muruti na wi muheani, Ngai ni agutumagira araika gukurangira. Taririkana mundu ugwitwo Kornelio. Niwe ni kuri andu mahetwo security ya iguru no me muhuro wa riwa no matioi. No uheagwo security ni tondu we performa wira-ini wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nikio mundu ugwitwo Kornelio ahingurirwo maitho, akirwo Kornelio kuheana gwaku, na akiona muraika agiuka. Muraika agitwarana nawe nduri kindu kingi gukuhiriria. Ona muraika wa ugo rugama mwana waku wa motho ndangigutoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditu nicio tutumagirwo riria turaheana indo citu nyumba-ini ya Ngai, tondu Saitani niyo ithiri ya Ngai niki. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Ndakwira ni kuri andu makoma mahetwo security direct ni tondu wa wira wa Ngai. Akonekana uyu ni millionaire, ena mbeca nyingi. Uyu gutiri uruo no mukumukora tondu akorwo ni uruo no mwe wira wakwa ni warugama kuria Theophilus. Ngai agakuheithia security ya iguru muno no ndungimenya na ndungitauko. Mwathani arogocwo. Tondu thigari ici ikoragwo iteng'enanitie na andu aria me moko ma kirathimo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Ungimenya na witaukwo, umenye na witaukwo, we ndurabatara kurangirwo, iguru ni rikurangiraga. Na reke ngwire gutirangagirwo mundu muthini, kurangagirwo mundu witu indo na mundu muheani. Acio nio mandikaga bodyguard. Ungikorwo wi mutongu uthamaki-ini wa Ngai na kiugo, na ukorwo wiheani waku ni ukinyaniritie ithimita wa Kornelio, ndurabatara guthie gwitia security, yukaga direct nigetha unyitangirire kiria gikia Ngai. Na nginya no kwite ni ukoragwo ukirwo ihiwe. Taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ihiu ndabatie gukua, uyu ndabatie gukua, aragikua atia? Kathigari ri murangagira ciiku ni we ni araika mambite guthenga thiini wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akihiuka tarugeni akihuria muoyo wa mwana wa ithe witu. Githirona mundu gwitwo Petro aheywo horo ucio tondu ari itura riu ria Jofa, niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Andu mamuteng'erera makimwiroka kuria ni kwihire, gutiari presence ya Ngai. Ugo ni kuga right kamatiari kuo, tondu ko presence ya Ngai yari kuo Dorcas ndangiakuire. Kana ritwa riu gitaurwo ntakuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangiakuire. Ugo Saitani ni ahiukite taruheni. Mwathani arogocwo.
no rigikorwo ihinda riake ti thiru ria gutungata tondu moko make ni marathimirwo kuruthi ni marathimirwo mikuha kibeti giake ni kiarathimirwo akuaga ibeti nene ta ingi ciho nyonaga ikuitwo ni mutumia uyu wakwa gwitwo Reverend Rachel cihurite indo no cia mundu gwitwo Dorcas cihurite mauthi ma gutuma mabura na maciana cia ndigwa ndari kindu giake akuaga athiaga na kuugua gatinda kuria guothe kwethagio mauthi ma guoya wa ng'ondu ni muihuragia agitumaga mabura na agitwaragira atumia aria akuru tondu moko make mari marathime kuheana moko make mari marathime gutugana iguru rigicokia riri nigetha kirindi gitikie ni Ngai urangagira andu aria Ngai akoragwo ahete iheo cia kuheana na gutugana andu aingi makiheana gicunji gia 10 maheanaga nigetha matikabutwo wira matiheanaga ni tondu ni mendete na ngini maheanaga tondu ni watho gwitigira watho wa afarisai na ndiki marua na haha unyite muno na ngini maheanaga ni tondu ni Ngai na ngini maga kuheana githiri ndagatonge Reverend ndagatonge mwathani rogoso andu maitumi nyingi ucio mwana kenda kioira muno mwathani rogoso ukehingiriria kirathimo ni tondu wa meciria mathuku ukehingiriria kirathimo ni tondu wa matua moru ma ngoro yaku to ni thigari na ni undu uri uracukirwo Bwana asifiwe sana undu uri uracukirwo ni kuri angi marutaga makenete na makaigua mohoko undu-ini ucio na kuri angi marutaga marakarite aya marutaga marakarite matire riri wa Ngai ona mangiruta tondu githithi giki giturite gikunjite agikona mikunjo 3 na ndio niki gituma gikorwo eri 3 ndithona mundu ukiritie mikunjo 3 haha Bwana asifiwe sana ni kuri tumaundu tuingi muno turia turacukirwo tuteciragia ni mehia mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku undu uria ngugucukira ni undu munyinyi muno we uracukirwo ni kuri andu angi nao meindo nyingi muno na mena opportunity nyingi muno no matingi guteithio no ngitinda hau mesiragio tongo cio ni wao ni uguthira na ngi ni mari uru ati aguteithia ni ugutonga umukire ni kuri andu megithemba kiu ithu na ndwari kana iyo kazi ni uruta wira gwa thirikari ukona ndangiandikithia mundu nginya wao nigetha ndukae kumukira Bwana asifiwe sana ni kuri andu me opportunity nginya na ya gutwara andu mabururi ma nanja no ndangitwara mundu ndugoke umukire kana mundu ndagoke kumenya uria wikanagia nduri straight forward Bwana asifiwe sana ni kuri tu maundu tuingi muno turia tucukagirwo na ni tukugiria tuone Ngai na we ni ukoi we ugikoi mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni atuigwirire tha ariu na ari a ithe witu Bwana asifiwe sana kwihokeka ni kindu kia bata muno uturo-ini wa mundu na ndakwira roho wa kuma urekagiririo kuma kusimu kuri moko-ini ma andu aria arathimire kuheana acio mathiragwo nao ni maspe nawe ungitorania utumagirwo security kuma matu-ini ukihingwo guo iguru rikona uria ni ahingwo isawa tuma ndungata yakwa kuria na tigo guo niona Petro ndagiahoire Dorcas arugamite no nginya ngiambira guturia maru enyihirie uthamaki uria Dorcas atungataga naguo tondu ni wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru no ririkane Anania Petro ikarite giti-ini uguo tondu riari ria mbere kwiruta kuheana kanitha-ini Anania Bwana asifiwe sana uyu ni kiheo no nginya ngiaturirie maru athaithe Ngai nigetha ikirwo nginya ciugo irie kuhuthira ni Roho Mũtheru
etane Tabitha Dorokasi mugambo ucio ti mundu gwitwo Petro weikirire ni Ngai ithe ni iguru na kiosi wakomete agiukira. Bwana asifiwe sana. Waya gukorwo wihingagiriria utugi wa Ngai na kirathimo kia Ngai ni undu wa kaundu kanini muno. Ngai witu ni atuiguirire tha twi thiini wa kuguririo na twi thiini wa kamuraini gaka na kuguririo igire kamuraini gaka na undu ngugucukira no atiri ati ni watigire guikara na wendani uria wari naguo wa mbere. Una ndikwenda gukiria hau ngwenda gokigo giki undu uria ngugucukira ni undu uriku turecukira ati Ngai angiuka ndagika-ini ino no twage guthii. Mwathani arogocwo. Ngai ni atuiguirire tha ta uhoro wa kuheana ni urituhagira andu muno. Uhoro wa kuheana na uhoro wa kunyitirira wira wa Ngai ni urituhagira andu muno. Bwana asifiwe sana. Naho ni ukoraga ahunjia ni kuri mangi kugio urwo ni thayo. Halo uri okuo gwenda kumenya uria hana musirika wakwa ucio ni musirika wakwa gwenda ukwendera thigicagie uthi kuona mamie ni ukundumira sukari ukarigwo atiriri nginya thabuni wa gwithamba wa maituguo no ithuĩ turiguraga. Bwana asifiwe sana. Halo nduraheo cia wira wa Ngai uraheo cia gwake mucii. Mutumia wakwa ni atukirwo nyina irimu na ndiuma na mbeca cia nyeni riu ngwendaga gukwiruria kana wina 50 ya nyeni. Ucio mweherere na ure muthenya barigici hatire mwito wi hau. Mwathani arogocwo. Tiga ni utana wanyu ndo heani wanyu kugweta tu ni turathi kuhunjia Eldoret. George Kiaria gacoka muhuko ucio kia gacoka muhuko ucio kia gacoka muhuko tondu ni muramenya wira uria wathi kurutwo. No kaigwa halo we mirika gitao ngukuhuragira ngwire atiri ni Christmas ye ndahe nguo ya reverend itarikite itigitio kamisho na ndigitie 2,000 inuka tigana na kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Batie kumukuithia murigo wa wira wa Ngai. Ndathie gwaka Mombasa, ndathie kuhunjia Eldoret, ndathie kuhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau ni harituhagira na ni njui mwanagerera hau. Halo no wakimenya ni turacokia thukuru na ni pastor waku we haha no Ngai okire no ndiraririo ni Ngai ni egukuhuthira ri ni gutuma cia school fees mwaka uyu Ngai aguteithie. Ni ndironetio hena njira ekuhinguka. We Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Undu uria uracukirwo ni uriku? Undu uria urecuka ni uriku? Urecuka naguo ni uriku utungata-ini wa Ngai? Ino ekire wiki ugakoraga na wariithi
nginya kũgũra rangi ya iratũ makuithia acirika. No mani atiriri indo ici nĩ ngae. Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ. Na inyuĩ mũgakĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra rĩ, na ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, uhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩhoa tũgiĩte mũno na Reverend Lecho. Atua kũinũkaga o mweri agatũre nĩ mũtungatĩri. Agaturia kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukimwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno kwanja arabu nĩ mũirũ. Nĩwana haha Sudani nĩ ya mũhuro kana nĩ ya itherero oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ Roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecuka naguo ũkamenya ũndũ ũyũ Mwathani angĩũka ndingĩthiĩ. Ũndũ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩũka kũgĩra kanitha, mimi siwezi nikaenda. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ na nĩguo kanitha wa Ngai ũhana. Reke twambe tũhe rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4 na ga 5 wega. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti
naro yoru mite kanwa doaka geta kiburi yoba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme ndona iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme ndona iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki ngathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme ndona iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake egwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme ndona iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme ndona iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Hello. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Heritwa rĩa mũthuri waku Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie na no ndona ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno thimũ-inĩ nĩ andũ marabatara kũririkanwo na mahoya nĩ tondũ wa mũrimũ na ngĩtherwo me mathibitarĩ Ngai witũ nĩ amaririkane na amatoranĩrie Luthusege heritwa rĩa mũthuri waku nyitithanie mahoya maya to message ici nĩ ciingĩha mũno makĩria ma ũrĩa ngũcitigĩrĩire na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei twambe tũhoe nĩ tondũ wa andũ aya matũma prayer request kĩgongona-inĩ tũmaririkane tu arĩa othe marwarĩte arĩa othe tũĩ marĩtwa na arĩa tũtoĩ marĩtwa Ngai witũ amaririkane na amahonie tondũ nĩ aingĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ maingĩha nĩ makĩra Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre Ngai aririkane andũ ake kei tũhoe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ nĩ thengio Mwathani ici nĩ ndungata ciaku twaheo marĩtwa macio ona angĩ tũtinerwo marĩtwa mao no matũma prayer request ĩno kĩgongona-inĩ magĩtio teithio wa andũ aya kũririkanwo na nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ makomete mathibitarĩ nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ arwaru angĩ mena conjection angĩ nĩ operation marekwo me theater angĩ mena maruo mataramenyeka na mataraereweka we ũhonanagia we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndarekereria hinya waku ũkinyĩrĩrie andũ aya me itanda-inĩ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wakwa Mwathani wakwa we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ hinya na ũiyũirwo nĩ ũtugi
Reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya makomete mathibitarĩ-inĩ na aya marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ndĩrerwo me macini-inĩ maingĩra macini-inĩ, nĩ kũrĩ ndĩrerwo nĩ maraingĩra thieta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na maya mothe nĩ ũmoĩ na ithuĩ nĩ twamamenya na nĩ twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twaria ũtorania igũrũ wa riboti ici ciothe tũtũmĩirwo. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete Mwathani wa gwatha ndaimono, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na yothe matũma prayer request cia thimũ-inĩ ĩno yakwa ona woro-inĩ ĩno itũ ona TV-inĩ. We Ngai ũhonanagia mahonie no matoranĩrie, we Ngai ũhonanagia mahonie no mahonokie nĩgetha bamenye ti itherũ wĩ Ngai. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũhotani mũnene. Reke ũhotani waku wonekana itanda-inĩ ici athuri aya makomete na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonio waku makinyĩrĩre na wega waku maigane. Ĩkĩra kanitha waku hinya na njĩra ya ũira mwega na mũrũmu, ũira ũtarĩ wa ũhinga wa atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ wĩra waruta na nĩ wahonania, nĩ wohorana mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩhĩndo yothe ya Saitani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ruta wĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, wa kuohorana, wa kũhonania, wa gwĩkĩra na hinya. Ithuĩ no kũgweta twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno witũ, nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna andũ ta 7 mararia ũhoro wa kũndũrĩin thakame. Magakorwo marerwo matirĩ na thakame, nĩ thiru na gũtirona andũ a kũmahe thakame. Ngai, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũstrain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩa tooranĩrie nĩ Ngai na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ningwe
Jesu kondo koge kwegwati kwehoka othakame Amen. Rekei twihoke o thakame ya gaturume, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame nĩyo ĩgũtũtoranĩria na nĩyo ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũra-inĩ ga kana na ga gatano, ũikare nako, ũikare na raini icio wambĩrĩrie kũmeditate. Githĩ to tũgakĩona na mũthenya hihi wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩ matigĩte wendo wa kĩambĩrĩria, andũ aingĩ nĩ matigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ matirikĩte wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai, korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga gatano, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere, na waga ũguo nĩngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengerio mũtĩ waku wa tawa. Menyerera. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo, nĩ twathomire anga kĩyothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthiĩ kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ hitho iria ihithĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
ati no kiririkane kou umite ukagwa, uririkane kou umite. Bwana asifiwe sana. Ukagwa. Andu aingi matiri na ruo rwa wira wa Ngai uria ungiciria. Andu aingi matiri na murigo wa wira wa Ngai uria ungiciria. Mwathani arogocwo. Uguo niguo tuguthi kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na ni ukumaka uiguite uhoro wa guthengerio muti wa tawa. Tondu andu aingi ona wona haha ni mathengeirio miti ya tawa no matitaukagwo. No thutha wa guthoma maundu ma mothe ni tugutaukwo na tumenye fiu ni tuthengeirio muti wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nikio ngwirire wambe wimenye undu uria urecukira, undu uria ungigirio kona Ngai, undu uria ungigirio turanie na Ngai. Kindu gitagwo kwihokeka ni gikwendeka, na wihokeke nginya na indo ciaku wira-ini wa Ngai. Tiga koma na indo ciaku, tiga koma, ndukae guthengerio muti wa tawa tondu ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Lekei tuthie kahora kahora nigetha tuteithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Wendo ni muthiru. Inyuĩ njuku ciacokirio ahonoki-inĩ, rumene rucoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga mũno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki ni undu uria turacukirwo, githi tutigire ni ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twambe tutige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tuikare nja ya kanitha uria wi thiini wa ngoro citu, twambe tuikare thiini wa kanitha uria wi thiini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime, na Ngai witu amuririkane ariũ na arĩ a ithe witu, na ndugetikire guthengerio muti wa tawa. Na Ngai akuiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, tondu uyu wathenga ni ugwati. Ni ugwati munene. Uyu wathenga ni ugwati. Na guthenga ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho. Undu ucio niguo umakagia. Ngai witu ni atuiguĩrĩre tha. Hallelujah. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Eldoret, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kũu. Andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret arĩa maratũnyita kũu, nyina wa Nderi, ithe wa Nderi, ithe wa Wambui, anyu ikiothe na Kariuki, mũtweterere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũka kuga Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa itũra rĩu, kũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia. Mamu ndũrakĩririkana ndĩaga kagũkũ nyina wa Nderi ga gũtherũkio gatarĩ gekĩre maũndũ maingĩ na gakima ka mũtu wa gĩthĩi. Ithe ndũkĩũĩ ũrĩa mũrũguo ũyũ ũikaraga Nairobi arĩaga. Ngai akũrathime. God bless you. Na gacai karũrũ macani gatherũku mathaa maingĩ. Nĩ wega kũririkania mamu wanyu kĩrĩa wendete. Ngai amũrathime mũno, na nĩtũkenete nĩ MCA Mũya gũtũnyita mbaru na gũkorwo agĩtũhang'ĩra ũhoro wĩgiĩ marũa thĩinĩ wa Uasin Gishu County. Ngai akũrathime MCA na gwĩke wega. God bless you. Good night. Makiuga inya wa gũkũ thĩ
we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thambi na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia ndandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga
arĩ Ngai roho atũthĩre